Ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu turakora maobitha a borithi arĩa marahithũkirie bangi ĩno ĩhithĩtwo mũgũnda-inĩ makĩmĩingĩria thito-inĩ ĩmwe ĩrĩa igagwo indo cia kũhũthĩka gũkinyia kwĩrwo igoti-inĩ. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono, maobitha a ũgitĩri na a rũhonge rwa ũtuĩria marikĩte mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ekwĩrwo arĩa marerĩkana kũhithia bangi ĩno mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Kerwa ĩkĩrĩkana ĩrerekeirio thoko-inĩ. Tunaangalia ni kama kilo 300 yote kwa sababu gunia ni 6. Na kilo 300 hiyo katika street value inaweza kuwa ni 600,000. 600,000 katika ile inaitwa street value. Walichukua hiyo bangi wakaleta kituoni. Hakuna mtu yote alipatikana, lakini officers. Kiria kiracungirira borithi gwikwa bangi ĩno ĩraroretio thoko-inĩ nĩ kumana na ũrĩa rohetwo na kũharũkio gunia-inĩ cia kilo 50. Kulingana na ile eneo ilipatikana, hiyo bangi ilikuwa inasafirishwa kwa sababu mahali ilipatikana ni mahali hakuna mtu yeyote anaishi hapo. Ni kwa shamba ya Kalro, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization. Muingĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũikĩrio ihoya rĩa kũmenyithagia maobitha a borithi rĩrĩa magĩa na nganja no ũndũ ũrahanĩka matũra-inĩ mao itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ no maramari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.